Mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya nĩ igĩrĩire thikũ ya gatatũ muthenya wa ũmũthĩ, no ta mũtugo wa mirurungano ĩno ngũĩ ũthũkangia wa indo, mĩaki na wĩitangĩki wa thakame nĩ cigũmĩire kaunti cia Kisumu, Siaya na Migori. Kaunti-ini ya Siaya, arũrũngani matinda makiumbũthana na maabitha a borithi muthenya mũgima tauni-ini ya Siaya na macũngĩrĩro ma mundia mwaki wa wabici cia kiama kia UDA thikũ nini tu thutha wa arũrũngani tauni-ini ya Kisumu gũtabania gĩko o ta gĩkĩ. We gave an office, one of our homes as office in Siaya that has been working for UDA. We had an office of UDA in Siaya, and they have demolished the house of UDA. The offices of UDA totally gone. Kaunti ya Siaya nĩkuo kĩhumo kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa wĩtĩtie mirurungano ĩno. Tauni-ini ya Kisumu maũndũ mekũrũgamĩte ceni, arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ magĩakia mĩaki mabarabara-inĩ, gũkũ nao maabitha a borithi arĩa megũitĩtwo kwa ũingĩ makĩhĩtana na arũrũngani aya na rĩera rĩa kũruta maithori, na mwena wa Kodele nĩkuo gũgũkuĩire mbũri ta tha. Na mwena wa Kodele nĩkuo gũkwĩhĩte makĩria. Ona kũrĩ ũguo Ngabana wa Kisumu Prof Anyang Nyong'o ndaneyumĩria mĩrũrũngano-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ, ona thengia wake gwĩtĩkĩria mũrũrũngano ũyũ thiĩ na mbere muthenya wa ira, kũrĩa mũmbunge wa Kisumu Central rĩu nĩwe wĩkinyirie akiuga atũmĩtwo nĩ Odinga atongorie mĩrũrũngano ya Kisumu. Weici gutunyana na kũbora nĩguo ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrĩirwo makĩria, mwene nduka ĩno rĩu agĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa indo cia supermarket yake kũborwo nĩ arũrũngani. Muthenya wa ira Nyong'o nĩ ararũgamĩtie mĩrũrũngano yothe tauni-inĩ ya Kisumu, no thutha wa ũregani kuma kũrĩ atongoria na arũmĩrĩri arĩa manyitaga mbaru Raila Odinga aretĩkĩria ĩthiĩ na mbere. Naweza uliza Kenya Kwanza government, kwa mlijua mlishinda uchaguzi, mbona msifungue saba tujue ukweli? Mahiga maya wahota gwĩciria nĩ ma mwaka ũno. Aya nĩ arũrũngani kaunti-inĩ ya Migori arĩa mekũhingĩte ndaraca ya Migori ĩrĩa nĩyo rĩingĩro rĩa tauni ĩyo na irĩma cia mahiga nĩguo kũgiria maabitha a borithi gwĩkinyia harĩa marĩ. Biacara cikũhingĩtwo ciothe, andũ magĩtigĩra kũborwo ta ũrĩa ũkoretwo rĩguo mũtugo wa mĩrũrũngano ĩno, na cio nyanake igĩthamaka mabarabara-inĩ. Arũrũngania nĩ mehĩtĩte gũtabania mĩrũrũngano nginyagia thirikari ya President William Ruto ĩthingate mabataro marĩa maneanĩtwo nĩ ngwataniro ya Azimio, arĩ nĩ hamwe na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.